24 rĩ, rĩngĩtũngana na sperm, no rĩtuĩke fertilized. Na rĩatuĩka fertilized rĩu, rĩatuĩka fertilized, ũmũthĩ mafertilizanagĩra na kũrĩa gwĩtagwo fallopian tube. Magaikara ciumia 2 mokaga nĩguo magakinya kũingĩra nyũngũ, ku embed nyũngũ thĩiniĩ. So conception, fertilization ĩkĩkaga wiki 2 mbere ya conception, mbere ya implantation. Rĩu hĩndĩ ĩyo no oke akore hatirĩ handũ ha kũ implant, mage gũtuĩka mũndũ, kana no oke, na nĩ tũrĩarĩrĩria icio rĩngĩ, no aremwo nĩ gũkinya nyũngũ thĩiniĩ, agakora kĩndũ gĩtagwo ectopic, akarũgama na kũu tube-inĩ. So arĩ kũingĩra nyũngũ thĩiniĩ rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ conception nĩ ya happen, na arĩ andigaga nĩ ta ndutu ũrĩa ĩingĩraga nyina, ĩingĩraga handũ arĩ kũndigi thĩiniĩ rĩ. Rĩu akambĩrĩria, mwana ũcio nĩ ambagĩrĩria gũtura hormone ĩtagwo HCG. Nĩyo ĩtũmaga mũtumia amenye atĩ nĩ pregnant. Ĩtũmaga mũtumia ambĩrĩrie kũigua mĩnungo mĩũru, ambĩrĩrie kũigua ndakwenda kĩndũ gĩa kũrĩa. So the minute aingĩra thĩiniĩ, mwana atura HCG, agaikia thakame-inĩ ya nyina, na nĩkĩo ona after thikũ cigana ũna ũngĩthima mathugumo ma nyina, nĩ ũkuona atĩ nĩ pregnant, tondũ baby nĩ ĩraikirie HCG mwĩrĩ-inĩ wa nyina, yeah. Okay, aya, rĩu tuge wauga tũkwambĩrĩria thabarĩ ĩno after implantation. Ĩĩ. Implantation ĩhappenaga after thikũ cigana? Thikũ 2 after fertilization, I mean thikũ 14 after fertilization, agoka ka implant. Rĩu akũ implant, nĩ atuĩka mũndũ, nĩ atuĩka, nĩ ambĩrĩria gũkũra arĩ mwana. Ambagĩrĩria tũ cells ta kamũbira, ta kamũbira tu, tũ cells tũregayania maita maingĩ ta kamũbira na kũu thĩiniĩ. Arĩ kũ implant, wiki 6 kuma a implant, no actually wiki 4, tondũ tũtaraga trimester, tũmĩtaraga kuma rĩrĩa onire kahinda ka mũico, na mũndũ akoragwo onete kahinda ka mũico ta wiki 2 mbere ya fertilization, na fertilization rĩu ĩgoka wiki 2 after implantation. So in fact ũrĩa andũ at rĩrĩa maretereirie kahinda ka mweri rĩ, kũrĩ andũ monaga gathakame kanini, tondũ implantation rĩmwe akĩndigi kũingĩra harĩ nyina rĩ, no atũre kamũkiha na haume gathakame kanini, no ũguo ti kuga atĩ nĩ period. So kũrĩ andũ ona matwĩraga meciragia atĩ marĩ several weeks later, tondũ hĩndĩ ya implantation nĩ monire gathakame kanini, gatarĩ kaingĩ. Karĩ kaingĩ rĩ, ĩyo nĩ gũtuĩka period. So arĩ kũ implant, ambĩrĩria etura cells icio rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere, kĩĩga kĩrĩa kĩa mbere aturaga nĩ ngoro. So wiki 6 kuma rĩrĩa onire period rĩ, mũtumia angĩthiĩ ultrasound, nĩ tũkuona kamũbira karĩ na ngoro ĩrahũra. That's the first thing aturaga. Then thereafter akambĩrĩria, rĩu nĩ first trimester. First trimester yambagĩrĩria kuma rĩrĩa wonire period. Rĩu nĩ agĩũka wiki, by 6 weeks nĩ atura ngoro, alafu akambĩrĩria gũtura ciũga ingĩ ici ingĩ ciothe, brain na iria ingĩ ciothe. So nĩ very very important first trimester mũtumia kũrĩa wega, tondũ mwana ũyũ aturagwo nĩ irio iria mũtumia ararĩa. Angĩkorwo nĩ ũkwenda mwana waku akohĩga, in fact ta rĩu determination nĩ ũrĩa mũndũ akohĩga ĩkakaga the first 12 weeks of inside the uterus. So nĩ ũndũ first trimester nĩ very important harĩ gũtura mũndũ na harĩ kũmũhe organs iria akagĩa nacio atĩ nĩ igakorwo irĩ healthy. So that's the first trimester. First trimester yambagĩrĩria kuma rĩrĩa mũno onire period, the first day of the last period, kinya wiki 12. Ĩyo nĩyo twĩtaga first trimester. First day up to 12 weeks. Yes. That's the first trimester. By then mwana nĩ eturĩte, gũtirĩ kĩũga atarĩ. By that time nĩ eturĩte ciũga ciothe cia mwĩrĩ, na in fact ta week 12 nĩ tũhotaga kũrora kana ciũga imwe nĩ ciĩturĩte wega, like the brain, harĩ ũndũ tũngĩmenya ka nĩ retura wega by that time. Na mahinda-inĩ maya ma trimester ya mbere, Dr. Jane, nĩ maũndũ marĩkũ mũtumia ekũ expect? Onawe hihi ta rĩngĩ tũgĩũka kiriniki nĩ ũkwenda twambĩrĩrie antenatal care, nĩ maũndũ marĩkũ ũratanya harĩ both niĩ nguĩte mwana mũtumia na harĩ mwana ũyũ ũrakũra? Ũngĩ miss period na thikũ 5 rĩ, wĩke pregnancy test kana ũke twĩke pregnancy test. Yangwo ĩrĩ positive rĩ, ambĩrĩria antenatal clinic, tondũ kũrĩ andũ angĩ, let me give an example, tondũ arĩa marĩ kĩndũ gĩtagwo polycystic ovaries mangĩeterera atĩ magoka kiriniki maikaikarĩte rĩ, ũcio mwana nĩ akuma, tondũ matirĩ na hormones cia kũhota kũmũnyitĩrĩra wega. So immediately mũndũ amenya nĩ pregnant, nĩ athiĩ one ndagĩtarĩ nĩguo mambanĩrĩrie rũgendo rũu rwa pregnancy. So wa mbere nĩkĩ mũtumia kuona nĩ kwaga kuona period. That's one of the things. Nĩ a miss period, period arame expectaga rĩ, na nĩ na thikũ 5 etokĩte, check out. Agacoka akambĩrĩria mĩrukĩ, kũiguaga ta mĩrukĩ, indo ciothe nĩ iranunga, indo ona itaranungaga ũru. In fact, kĩrĩa gĩkoragwo na thĩna mũno nĩ mũthuri we, tondũ cologne nĩ irehaga thĩna mũno. Mĩrukĩ ĩgatuĩka very exaggerated, taste ĩgatuĩka very funny, ta kũndũ mũndũ aratesti macuma. So ona nĩ akũigua ndakwenda kũrĩa indo imwe because of the taste. Then agacoka akaigua, how shall I put it, hormones ici cia mwana cikĩambĩrĩria kwambata rĩ, nĩguo mwana agitĩrwo ndakaume mwĩrĩ rĩ, mwĩrĩ wa mũtumia nĩ ũcurũagwo down. So the hormone ĩtagwo progesterone ĩgakwĩra ũtindage toro. So ũrĩtindaga toro ũkĩigua o toro na ũkĩruta mawĩra slowly slowly. No ũcio nĩ normal, tondũ nĩ kwĩra mwĩrĩ ndũkarute wĩra mũno, tondũ ũngĩruta wĩra mũno wahota kũ lose pregnancy. So agũkorwo akĩigua mĩrukĩ, nĩ amissire period, aigua mĩrukĩ, I have funny taste, ambĩrĩria kwenda indo atarendaga, ambĩrĩria Cravings. Cravings. Ciambagĩrĩria first trimester. First trimester, yes. Alafu agatuĩka slow, yeah. Slow tũ maũndũ. Gũtirĩ ũndũ arenda gwĩka. And that becomes even worse as pregnancy goes. In fact, kĩndũ gĩtagwo fog, brain, pregnancy brain. Pregnancy brain. Yes. Nĩguo ĩtagwo? Oh. Slow. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ndarenda mawĩra maingĩ. Na ndareciria mũno. You can't. You don't think a lot. In fact, that's when you carry a diary, ũkandĩka ũndũ ũrĩa wothe ũgwĩciragia, tondũ ndũrĩririkana. Na andũ kwanja athuri nĩ manegenagia atumia mũno hĩndĩ ĩyo, atĩ ndĩrakwĩrire na ndũneka. Ndirauga atumia matuĩke nũtĩ makerwo makaga gwĩka, but makaheo rũtha atĩ rĩngĩ nĩ arariganĩirwo. Yeah. Tondũ ũrĩa pregnancy ĩkaga, ĩslowaga mwĩrĩ wothe kuma brain, the whole body including the brain. Nĩguo njugaga mwĩrĩ ũkoragwo arĩ container tu ya mwana, nĩguo mwana aikare wega atagũthĩnio nĩ brain ya nyina, atagũthĩnio nĩ mwĩrĩ wa nyina. So it slows the whole body including the brain reflexes. Koguo no, nĩ ariganagĩrwo nĩ maũndũ maingĩ. Yeah. Okay, so haha rĩ, wauga mũtumia, the mother, reke tuge the mother haha ĩ, Yes. arore diet. Yes. Diet check. Yes. Especially the first 12. Especially the first 12 weeks of pregnancy. Nĩ akũnidi kũrĩa irio ikũhe mwana ũyũ protein, tondũ protein nĩwe gwaka mwana. Nĩ akũnidi kũrĩa irio ikũhe mwana ũyũ sugar, glucose, tondũ glucose nĩwe gũtũma mwana ũcio eture. Na nĩ akũnidi we mwenyewe kwĩhe vitamins we mwenyewe. Vitamins. Ĩ, tondũ rĩu nyina nĩ ũndũ wo akuĩte mwana ĩ, mwĩrĩ wake nĩ ũtuĩkaga very immune, I mean immunity ya mwĩrĩ nĩ ũthiaga down, tondũ ĩngĩkorwo ĩrĩ very high, kĩndũ gĩkĩ mwana nĩ kĩndũ foreign, koguo no amũrege. So mũtumia wothe pregnant, immunity ciake cikoragwo ciĩ down, so ona ta rĩu kũngĩgĩa kĩhoma nĩwe ũkwamba kũnyitwo. So nĩ akũnidi kũhe vitamins nĩguo ahote kwĩiga arĩ na immunity. So protein nĩ cia ciana, na sugar nĩ ya gũtũma mwana eyũmbe, but she also needs protein. So a very balanced diet. Plus the first especially the first 12 weeks, akũnidi kũrĩa tũmeals tũingĩ maita maingĩ, nĩguo ndakaiye gũkinya handũ akorwo atĩ glucose nĩ thirire mwĩrĩ, na mwana nĩ akwendaga kũmĩhũthĩra ature kĩga kĩngĩ kĩhiana ũna. So you need several little, ti nyingĩ kana gatirĩagĩrwo nyingĩ, tũnini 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 tũnini, nĩguo cukari wa nyina ũkorwo wĩ stable. So na mũndũ ũtakwenda nĩ eringĩrĩrie at least iria necessary, iria indo iria protein, a bit of carbohydrate. Na in fact mũtumia angĩaga kũrĩa, let me tell you, mũtumia angĩaga kũrĩa wega arĩ pregnant, akorwo cukari nĩ waikũrũka, arĩagwo nĩ mũtwe mũno, because mwana nĩ aranidi sugar na brain nĩ ĩranidi sugar. Koguo ũrĩ mũtumia wĩ pregnant, ũngĩambĩrĩria kũrĩo nĩ mũtwe, wambe ũrĩe kĩndũ kĩrĩ na gacukari, wone kana nĩ ũgũtiga kũrĩo nĩ mũtwe ũcio. So baby nindaga cukari full time, na ĩturaga 24/7, nĩkĩo kũnidi tũ meals tũingĩ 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 the first trimester. Okay. Yeah. So changes cia mũtumia during this first trimester. Nĩ watwĩra smell maybe icio rĩu no, but nĩ changes ingĩ irĩkũ ĩroneka nda nĩ yambirie kuoneka, you know? Ĩhĩ, first trimester ndonekete handũ. Kĩndũ ũngĩona hihi no wonire glow, ũthiũ wagĩa kĩ glow. Na gĩtũmi nĩ ũndũ wa hormones iria ũrĩ nacio rĩu, so the no kũrĩ angĩ matuĩkaga dark, kũrĩ maglowaga, kũrĩ matuĩkaga dark. Na angĩ makagĩa acne. Na angĩ, ti mũno. Ĩĩ. So IFAS kana ndawa iria mũtũheaga cia IFAS na antenatal care, ũkwenda twambĩrĩrie mahinda marĩkũ? Tũcokerie ciũria icio cierĩ na ingĩ nyingĩ tũgũcokeria ona twacoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Tũgathiĩ haraya. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia, those landscapes you've only seen in photos, hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Eni ĩtĩkia kana ũke wone, twĩna project njerũ twa gũkũ Gĩthiũkũ. Mũgũnda ũyũ nĩ wa 50 by 100 na tũrakwenderia bei ya 150,000 cash. Wona njega. Ploti ici tũraheana mwaka ũmwe, kũrĩha na deposit no ciringi 50,000. Bwana Ndũnga. Wĩra witũ mũnene tũiguire nĩ gũgwethera mĩgũnda ĩrĩa ĩna mabataro marĩa binadamu akoragwo akĩenda, harĩ mo nĩ imba, thitima, maĩ, cukuru o hamwe na makanitha. Madam Jane, kũrehwo kuona mũgũnda nĩ o mũthenya na nĩ free. Ewe kĩmwana. Loti citũ cikoragwo na ready title deed. Wagũra mũgũnda tũgakũnengereria title deed. Eni. Thimũ nĩ 0798 555 444 kana 0724 999955. Kenyans have always been suspicious when a good thing happens unexpectedly. Like when you're going to cross a road and a matatu driver actually stops and lets you cross. Or the first time I paid a shopkeeper directly from the KCB app, free of charge. Me, I started walking away before they could change their minds. Kidogo kidogo, I could hear someone going, "We mzee, unaachia nani watoto?" But I was already gone. If you cannot find your way home as my child, wewe si wa, wewe hiyo ni DNA. Avoid transaction fees by paying bills directly kwa KCB Till on the KCB app. Oh, kulipa gas, I can pay direct. So why do I have to pay to pay? KCB Bank, for people, for better. Mr. Dalimi ũmenye rĩu twatigia mathaa manini kuma hau niĩ nawe tũkorwo tũgĩtigana biũ. Welcome back, mwiroreri. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ na hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ trimesters na mogarũrũku marĩa mokaga harĩ ciana, harĩ mothers aya makuĩte ciana, expectations and also inyuĩ mũmarigicĩirie, tondũ nĩ tũkwaria harĩ ũguo tũkĩrĩkia mũngĩhota kũma support atĩa. Twĩna Dr. Jane Wakahe na nĩwe tũraria ndeto ĩno nake. Ndakorwo ndakũria kĩũria kĩa IFAS, and also the antenatal care. Mũkwenda twambie rĩ? Tenge ĩtagwo folic acid yambagĩrĩrio na kũrĩa tene weciria nĩ ũkenda kũgĩa mwana ũkambĩrĩria. Ĩyo nĩ ĩteithagia mwana kwaga kũgĩa congenital malformations na gũtũma cells iria ciothe tũratura itikabunjũke. So icio ciambagĩrĩria na kũrĩa mbere. Cici cia iron rĩ, icio nĩ kũringana na thakame ya nyina harĩa ĩkinyĩte. Koguo no twambĩrĩrie tene kana no tweterere kũringana na harĩa ĩkinyĩte. But at first semester nĩ ũkwenda twambie folic acid? The first time folic acid ĩnyuagwo throughout, kuma mbere ũtuĩke pregnant or through. Ici ingĩ ta rĩu iron nĩ kũringana na nĩ twĩkaga investigations first trimester, tũkarora wĩna thakame igana atĩa, wĩna mũrimũ ũrĩkũ, blood group yaku nĩ ĩrĩkũ, kana hormones ciaku cia thyroid nĩ iraruta wĩra wega, maũndũ maingĩ tũroraga. Na tũngĩrora atĩ tũgĩkore wĩna thakame ĩtarĩ njiganu rĩ, rĩu nĩ tũgũkwambĩrĩria supplements. Tũngĩkora nĩ njiganu rĩ, nĩ twetagĩrĩra hanini tondũ first trimester ona mĩrĩre nĩ ya kũringĩrĩrio. So twetagĩrĩra kinya rĩrĩa tũkanidi. No at some point, especially na kũrĩa after 24 weeks, gũtirĩ mũtumia ũtanindaga kũheo iron icio ciothe, iron na calcium nĩ ũndũ wa mwana gũtura mahĩndĩ. Yeah. Okay. Then hĩndĩ ĩno nĩyo koguo nĩ kuga nĩ twambirie antenatal clinics. Ĩ. Antenatal clinic, ũrĩ kuona wĩ pregnant ũthiĩ wone ndagĩtarĩ. One, kwambe kũmenyeke atĩ mwana arĩ harĩa abatiĩ gũikara, arĩ nyũngũ thĩiniĩ, ndarĩ mũkiha-inĩ. And two, wĩrwo investigations iria ũgwĩka na nĩguo wambĩrĩrie kũheo supplements iria ũkũnidi. No ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũnyita nda ũtarĩ ũranyita nda, wambĩrĩrie folic acid o mbere nĩguo ũgĩũka kũnyita nda ũkorwo nĩ ũramĩnyua. Twakinya the antenatal checkups mbere ya wiki 12 nĩ tũkũrora blood group yaku, nĩ tũkũrora how much you have, turore ka wĩ mũrimũ ta wa HIV, turore kana wĩna syphilis, na blood group, many things. Tucoke turore atĩ thyroid yaku nĩ ĩrutaga wĩra wega tondũ thyroid nĩ itũmaga mũndũ agĩe miscarriages. Na tũkũria stories nyingĩ mũno we ta period ciaku ciahianaga atĩa nĩguo tũmenye kana no ũkorwo na indo ta polycystic ovaries na kana nĩ ũkũ need support. Na tũkũrie kana ũrĩ wagĩa nda ĩngĩ ĩkiuma, maũndũ maingĩ twendaga kũmenya mũno the first trimester nĩguo tũhote kũgitĩra nda ĩno ĩkũre ĩrĩ njega na mwana akũre arĩ na ũgima mwega. So that's all the first trimester. So antenatal clinic yambagĩrĩria as soon as wamenya wĩ pregnant. Rĩu kuma hau nĩ ũrĩragwo nĩ ndagĩtarĩ rĩrĩa ũgwĩra. Usually the first na second trimester tuonaga mũndũ every 4 weeks. No akorirwo arĩ na gĩthĩna in between, tũkwĩre ũke aria. No twakinya na kũrĩa wiki 28 rĩ, then we see somebody every 2 weeks. Twacoka twakinya na kũrĩa 36, every week tũgakuona, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ kuga kwĩ maũndũ mathiaga magĩcenjagia na nĩ tũkũnindi kũmenya. Yeah. 12 weeks, those are 3 months. Or four? Ithuĩ ndagĩtarĩ tũtitaraga na months. Tondũ ũngĩtara na months nĩ 10 months, pregnancy nĩ 10 months. It's 40 weeks. So yeah. Nĩ gũgũtei ũngĩtara na months, eh? Yeah. No kahinda-inĩ gaka ka the first trimester, is it safe gwĩka ultrasound? Oh yeah, ultrasound nĩ safe anytime. In fact, we must do an ultrasound nĩguo tuone atĩ mwana ngoro nĩ ĩrahũra na tuone atĩ mwana aikaire harĩa akũbatiĩ gũikara. So the ultrasound twĩkaga at about week 6. Tũrĩ gũkuona week 6 nĩ tũgwĩka ultrasound to confirm atĩ mwana ngoro nĩ njega, which means mwana nĩ alive. Twakinya week 12 rĩ, nĩ twĩkaga ultrasound ĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ciũga ciothe cia mwana ciĩho. Nĩguo tũrore especially kĩndũ twĩtaga Down syndrome, tũrore kana brain yake nĩ ĩragĩa kĩũndũ kĩu gĩtagwo Down syndrome. That is week 12. So yes, ultrasound at least igĩrĩ first trimester nĩ igwĩkwo, yeah. Yeah. Koguo nĩ kuga first trimester no mũhote ku detect congenital malformations angĩkorwo mwana nacio? Yes. In fact, in the advanced countries rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ciĩkagwo nĩguo mũndũ enda kũruta nda ĩyo akaruta. Yeah. Nĩ tũmenyaga. Is it allowed? Nĩ watho? Nĩ safe? Ndigwĩciria gũkũ nĩ allowed. Ĩĩ. But usually, by God's grace, angĩkorwo mwana nĩ very very deformed, mwĩrĩ nĩ ũmũregaga, so ĩkeruta arĩ o yenyewe. No actually ndiũĩ watho wa gũkũ ũrĩa ũthiaga. No Sorry to mabũrũri say. Marĩa advanced nĩ metĩkĩrĩtie? Ĩĩ. Macio no ũthure atĩ ũyũ mwana ndikwenda kũgĩa. So tũgĩũka harĩ medical, ta rĩu thĩinĩ wa media, tũgĩthoma campus nĩ harĩ unit specific media law and ethics, eh? Yes. So koguo nĩ tũĩ lugha ndũbatiĩ kwario, like nĩ ũĩ mawatho ma wĩra waku ma marĩgĩtarĩ. Sometimes I keep wondering, ta rĩu manyu ma Kenya nĩ ngeragia gũthoma, mwĩragwo do no harm, ngwĩciria nĩ othe mwĩragwo kĩ. That's international. Do no International harm. Law, eh? Yeah. But also now tuoka nĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ laws hasa cia health, does every country have their laws, kana like do you have a body? Okay, I know WHO nĩ kĩmũroraga inyuothe, the World Health Organization, eh, na ĩkorwo ministry ciothe cia ũgima mwega wa mwĩrĩ, but now when it comes to international medical law, eh, nĩ mũhanaine inyuothe na mawatho ma o bũrũri o bũrũri, kana oro bũrũri nĩ ũrĩ mawatho na mĩtaratara yaguo? Mawatho marĩa matiganaga no ma abortion, maya mangĩ mothe they stand. So kana nĩ ũkũ abort kana ndũkũ abort, that is nĩ kũringana na mabũrũri. Mercy killing? Ona ũcio nĩ kũringana na mabũrũri. Yes. So those two, abortion and mercy killing. Yeah, anything to do with killing nĩ kũringana na bũrũri. Hau tu noho tũratiganĩra mawatho ma mabũrũri. Yes. Good. Tũcoke haha, wauga 6 weeks nĩ mũgwĩka ultrasound na kũ mabũrũri marĩa advance nĩ mekũhota kũrora. Ona gũkũ gwitũ nĩ tũkuona atĩ twĩna heartbeat, na ona gũkũ gwitũ nĩ tũkuona kana mwana nĩ congenitally malformed by week 12, tondũ organs ciothe cirĩ ho. Yeah. Tiga oro ultrasound, he mbica ĩngĩ mũngĩhũra within the first trimester, wiki 12? Tũtihũraga mbica ingĩ. Especially we must not, tũtibatiĩ gwĩka X-ray tondũ X-ray nĩ gũthũkia mwana. Twĩkaga ultrasound peke yake. Ĩĩ. Good. Haya, hena ha mami nĩ twamũrora, nĩ twarora kana na nĩ watwĩra maũndũ marĩa kana gegũkorwo ka developĩte by now, eh? Yeah. Tũke second trimester. Haya. Tũkiuga second trimester tũrambĩrĩria ha? Rĩu tũrambĩrĩria week 13. Week 14? 13. Week 13. 13, yes, 13. All the way to week 28. Week 28. Ĩyo nĩ second trimester. Hĩndĩ ĩyo mwana rĩu gata nĩ gakwambĩrĩria kumĩra, kaumagĩra at about 16 weeks. Taka mũndũ ũngĩ ndĩrona handũ ehe nĩ kambĩrĩria kumĩra. Nĩ kambĩrĩria kumĩra. So second trimester nĩ mwana ũgũkũra. Aumaga kĩndũ arĩ first trimester akoragwo na gramu ta 100, agĩũka gũkinya na gũkũ wiki 28 rĩ, arĩ na kiro na kĩndũ. So nĩ kĩndũ gĩkũraga gĩgatuĩka kĩndũ kĩnene. So the organs nĩcio inenehaga, no kwĩgaya kũngĩ ndegayaga kũngĩ. Rĩu nĩ egaire ciĩga ciothe irĩ ho, no gũthiĩ ithiaga ikĩnenehaga ikĩnenehaga. Otherwise nĩ mũndũ mũgima agĩingĩra second trimester. So mwana rĩu arĩ kũingĩra second trimester rĩ, Njiguaga mũkiuga nĩ kũrĩ fetus, nĩ kũrĩ embryo, nĩ kũrĩ ũyũ ĩkũ? Rĩu ĩno nĩ fetus, ĩno ya second trimester. Wa mbere nĩ uma kũ? Fetus. 12 weeks. Embryo auma na kũrĩa wa na kũrĩa wiki 6. Embryo. Ĩĩ, but once they start, nĩ ũrona nĩ kamũndũ karathiĩ, that's a fetus. Na by week 12, by the way, ũngĩkahũra mbica nĩ ũkuonaga gĩcuimu kũu ũguo. Oh. So by week second trimester, ũyũ nĩ mũndũ ũiguaga ta rĩu kũngĩgĩa kĩũndũ ũkorwo ũgĩka ultrasound nĩ ũkuona nĩ atuĩka nĩ acitũka. So they hear, they swim. Matindaga magĩthaka, but ndũngĩmũigua, we ũrĩ nyina ndũngĩamba kũmũigua. Nyina ambagĩrĩria kũmũigua na kũrĩa wiki 20. 20 weeks. Ĩĩ, nĩrĩo especially nyina wa rita rĩa mbere, wiki 20. Nyina wanagĩa mwana ũngĩ rĩ, nĩwaigue na kũrĩa wiki 18, nĩwaigue kana nĩ karathaka. No kuma o kũrĩa wiki 12 rĩ, nĩ mwana ũraswim, na nĩ mwana ũiguaga. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo twĩraga ona maithe mamake bond na mwana ũyũ, makamwarĩria wega, because they'll hear na nĩ makũmenya mũgambo wa ithe. Agĩgakinya gũciarwo, mũgambo wa nyina nĩ maũĩ tondũ matindaga makĩmũigua. Automatically. But wa ithe rĩ, nĩ manindaga kwambĩrĩria kũigua atĩ he kĩndũ so ũyũ nĩ mwana ũngĩigua ruo, nĩ mwana ũngĩhũta, nĩ mwana wathamagia kanua kĩũni, nĩ mwana we kanini no nĩ kamũndũ. Yes, that is second trimester. So the main thing, second trimester, nyina abatiĩ kũrora nĩ atĩ mwana nĩ arathaka, nĩ araigua mwana agĩthaka. So every hour no nginya mwana athake. Rĩrĩa akĩrĩ toro ndakũigua, but rĩrĩa ũngĩthikĩrĩria mwana wega rĩ, every hour no nginya athake. Na ũngĩciria atĩ mwana ũcio ndarathaka rĩ, ũnyue kĩndũ kĩrĩ na cukari kiasi, kana ũrĩe ka biscuit kana kĩndũ ta kĩu, ũkire for about half an hour, ũigue kana nĩ agũthaka. Angĩkorwo nĩ mwana ũrathakaga na nĩ waigua nĩ ekira kĩhinda kĩnene atagũthaka rĩ, please thiĩ thibitarĩ, tondũ mwana healthy nĩ athakaga. Ĩĩ. Na gũkoma gwake ti gũkoma kũnene, ndakomaga more than an hour every hour. Nĩ okĩrire. Nĩ okĩrire na ambĩrĩria Nĩ gũthaka. Gũthaka arathaka. So second trimester nĩ ya gũthaka na discharge ti nyingĩ. The other thing we must know, mũndũ arĩ pregnant ndabatiĩ kuma maĩ mahiana ta mathugumo, kwĩruta maĩ macio mangĩambĩrĩria kuma, especially ũndũ atarahota gũ control, nĩ athiĩ akone ndagĩtarĩ, tondũ ũguo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kuga atĩ maĩ ma mwana nĩ matũrĩka. Oh. Yeah. Matũrĩka tene. Yes. Na ĩyo nĩ njũĩ nĩ tũrĩmĩrora rĩrĩa tũrĩhutia topic ya gynecological emergencies, eh? Okay. But on the other hand, mũtumia nĩ Uganda nĩ yambirie kuoneka. IFAS no arathiĩ na mbere nacio. Yes. Harĩ Yes. ũndũ ũngĩ ũra expect gwĩkĩra the mother? Nĩ aranyua calcium. Calcium supplements nĩ ũmwĩre. Supplement, nĩ aranyua supplements cia calcium, nĩ aranyua supplements cia iron na folic acid. Rĩu no kũrĩa wega. Yes. Second Second trimester ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno. Second, eh? Eh. It's enjoyable. Is enjoyable. Tondũ ndaritũhĩirwo mũno. The only other thing ngĩwoni nĩ atumia nĩ atĩ ũrĩ gũkinyia wiki 20, ndũgakome ũrĩrĩ na ngara, ndũgakome Oh, na on your mũgongo. back. Like, Yes. Ĩĩ. Tondũ ũritũ wa nyũngũ ĩyo ĩrĩ na mwana na mwana nĩ kũhihinya mĩkiha ĩtagwo vena cava na aorta ĩkoragwo thĩinĩ wa backbone, na ĩngĩka ũguo, in fact, no ũfaint ũrĩ o toro wĩcirĩtie no ũkoma ũkomete. So you want to sleep on the side nĩguo ndũkahihinye mĩkiha ĩyo. So after 20 weeks, mũtumia wothe pregnant akomaga na mwena. Ona rĩrĩa tũramwĩka examination, nĩ ũkuona twĩkaga ihenya mũno nĩguo ũgarũrũke, otherwise nĩ ũkũremwo nĩ kũhihia. Ũkwenda kome na mwena ũrĩkũ? Either. Ĩĩ. Bora ndagakome na Na ngara. Na ngara. Yes. Ona nda na ngara, okay. Yeah. Nĩ ũkũ expect akome na nda, like nderore na thĩ? Arĩ gũkinyia wiki 16 ndangĩhota anyway, tondũ he ka bump. Koguo Automatically. Automatically ndangĩhota gũkoma na nda. Yes. Ena pickers cia kũrĩa, ndirenda gĩkĩ, ndĩrenda kĩrĩa, nĩ ndĩraita mata mata, muga atĩa na ruga yanyu gũita mata maingĩ that mũtumia pregnant? Salivating nĩ abatiĩ gũtiga by first trimester maũndũ macio mothe rĩ. You see, ũrĩa gwĩkĩkaga rĩ, hormone ĩrĩa ĩtagwo HCG nĩyo ĩtũmaga maũndũ maya mothe mekĩke, na the first 12 weeks ĩraicaga ũguo, then after 12 weeks ĩgathiĩ kahora. Yambatĩte kahora mũno. So after the first 12 weeks, 12 to 14 weeks, maũndũ marĩa mothe marathĩnagia mũndũ na kũnunga na things nĩ batiĩ gũikũrũka, though mũndũ ndabatiĩ gũtiga kũigua pregnant. Kamũnungo kanini karĩ oho, kanozia kanini karĩ oho, no nĩ matuĩkaga manageable. So ona andũ arĩa maratahĩkaga mũno hĩndĩ ĩyo na gũtiga magĩtua matarĩ nĩ kũhoragĩra. Yeah. So IFAS no aracinyua, sindio? Na tondũ hĩndĩ ĩno nĩ akinyire kĩndũ second trimester, hena like kĩrĩa ngwendaga kũmenya, let's say nĩ nda ya twins na yambĩrĩirie harĩa first trimester, so ĩgũkorwo atĩa? Maybe triplets, quadruplets? Ĩkoragwo ĩrĩ nena nene. Ũrĩa gwĩka no kũneneha kũrũga iria ingĩ. I mean, ya kana kamwe rĩ, nĩ nina nini kũrũga ya twana twĩrĩ, kũrũga ya twana tũtatũ. So kabump nĩ kanene, that's the only difference. Ndeto cia kuga atĩ nĩ ũraigua ciana nyingĩ igĩthaka rĩ, a bit unlikely. Nĩ ũkũigua mĩthako, no ndũngĩtua atĩ nĩ ũrĩkũ na ũrĩkũ wathaka. Na mwana no nginya kana rĩmwe kana marĩa aingĩ no nginya mathake every hour, no nginya ũigue harĩ ũndũ ũrekĩka kũu. Feeling ya nda ya pregnancy na feeling ya nda ya like kana kamwe na twana tũingĩ nĩ tofauti? Ĩ, kwanja harĩa first trimester, tondũ amount ya HCG nĩ nyingaingĩ. Rĩu ongorwo nĩ kamwe rĩ, gaka nĩ double, so kũrĩa ũranungagĩra ũkanungĩra double. Times two. Times two. Kũrĩa Akorwo nĩ ũratahĩkaga tũthatũ ũtahĩka twangĩcio times two. ũkanungĩra times 10. Yes. Oi. Yes. So it is more wĩna nda kũrũga wĩna twins, wĩna nda kũrũga mũndũ ũrĩ na kamwe. Ĩĩ. Maũndũ marĩa mothe mathiagĩra nĩ marathiĩra. Nginya watũma miss to get pregnant again. So mwĩroreri, nĩ tũgũka gĩcunjĩ gĩa gatatũ na tũtirĩkĩtie kũrora second trimester, nĩ tũkũrora nginya third trimester, na mũno third trimester nĩ ngwenda gũkũrĩria atumia, tondũ nĩ njũĩ thikũ ici ũrĩa insurance iratũhĩngĩca. Yes, andũ a insurance nĩ mũgwĩtĩkĩra njuge ũguo, ona sorry to say, SHA, nĩgetha tũhote gũconfirm mathibitarĩ tene, ndũgathiĩ kwambĩrĩria gũsurprise rĩrĩa ũgĩire mwana, ũkerwo ĩhĩ package yakwa anga ndĩrekaga 1 2 3, na mathibitarĩ mũcoke gũtiga ng'ano icio, mũkarorera andũ tene information, ũkahe ciĩtagwo hidden information, izo wagonjwa hawataki. Akorwo nĩ ũramenya A nĩ A, B nĩ B, mere oro tene nĩgetha matige gũtuĩka surprise makiuma mathibitarĩ magĩtarĩrwo bill. So gĩcunjĩ gĩa gatatũ tũcoke oro rĩu, tũgathiĩ hanene. Oya oya, tũigĩre haha mũgũnda-inĩ wa Waraka Homes. Ya twakinya Juja mũgũnda-inĩ wa Waraka Homes. Ĩ ici mburoti cia Waraka Homes, o haha thitĩnji-inĩ tũracukĩra. Aiya. Nĩ wona secondary, primary irio haha, thibitarĩ nĩ ĩno, borithi akĩrĩ ĩno haha, manyũmba no gũkunũka marakunũka gũkũ nona. Tũkĩingĩre gũkũ kwa Waraka Homes. Kũndũ ti kũngĩ, nĩkuo gũkũ kwa Baraka Homes, naguo mũgũnda nĩguo ũyũ haha ndũgamĩte gũkũ Juja. Mburoti ici nĩ tũgwĩkĩrĩire maĩ o mburoti o mburoti, na thitima nĩ weno. Broti ici nĩ cia 50 by 100, o broti title. Tũrakwenderia na offer ya 1.295 million only. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0795 999 444 kana ũtũcerere Ruiru Kamakis, North Park Building. Kiumia gĩkĩ tarĩki 2 wenana mwaka ũyũ. Ndigano yaku na shaitani. Shaitani thĩinĩ wa kĩhiko, ndigano yaku na Shaitani wĩra-inĩ, ndigano yaku na Shaitani thĩinĩ wa ũtũũro waku ĩrambĩrĩria oro rĩu. Nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa Rurumũka, tũheo kiugo kĩa muoyo kwambĩrĩria 1:00 nginya 2:00. Nyitanĩra na Bishop Peter Gatimu kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati kwambĩrĩria 1:00 nginya 2:00. Na ũtheri wa ũtũũro ũgũka na ũndũ wa kũrĩkia wĩtĩkio wega na ũmenyeke wega. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Tukesikiza tuingia thimu yaku ũgwĩka atĩa? No ũndũ mũhũthũ, ũkũhinya star 811 star 383 hash na ũririkane Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Rais jana alisema hataki kuweka kibaumbele mambo ya kuomba kura, anataka kuweka kibaumbele mambo ya maendeleo ya Kenya. Na uliona jana alizindua vision ya future ya Kenya. Ruto is in a panic mood. He has realized that he is not with the Kenyans, so he is reacting to this. All this drama is because he has failed the Kenyans and he wants to see what he can salvage. Mũng'ethanĩro na thirikari kwambũrũrũkanĩra igũrũ rĩgiĩ kĩoneki gĩa president. And I want you to listen to me. Kama kuna rais ambaye ameleta usawa hapa Kenya, ni mtoto wenyu William Samoei Ruto. Vile mbolea inauzwa shilingi 2500 hapa, ndio kule kwetu Taveta inauzwa 2500. For the first time, wajane, watu maskini, wakiwa na bili ya shilingi 100,000 200,000 kupitia kwa huyu mtoto wenyu William Ruto, SHA inaweza wasimamia. Ũteti wa gĩturwa kĩa mũnini wa president gwakĩrĩria mwaho wa atongoria ũgĩtetera Kindiki. Yeye na OCS ni kama marafiki. Juu alimuita kama marafiki waende waongee. Sasa ndio sasa hiyo tunauliza kama familia. Ni aje mtu aite mtu kwake alafu aende apotelee mikononi mwake. Na yeye ndio amemtoa kwa nyumba. Na tulikuwa tunakaa tu hapa na watoto. Mpaka watoto sasa hivi wanashindwa baba yao kwa wapi. Kĩgagayo gũtumũka mũrorongo thutha wa mũndũrũme ũmwe kũnyitwo mĩgwate. Na borithi gũikia ihoya rĩa kũhingĩra ekũĩrwo erĩ a njũragano ya ndagĩtarĩ Victoria Ntunya. Twacoka gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ, na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ rĩmwe nĩ ndĩkwĩra ndeto iria Dr. Jane aheaga tũtarĩ rĩera-inĩ, and I can assure you ndĩ handũ hega tondũ gĩthomo ndingiuga ndirĩ nakĩo. So second trimester nĩyo tũkũrĩkagia nayo, tiguo? So tiho rĩu tũkĩrĩ na ndakũria kana watwĩra nda ya pregnancy nĩ tofauti na kĩ. Rĩmwe nĩ tũiguaga miscarriages nyingĩ, when do they happen? Kĩndũ gĩgwĩtwo miscarriage tũmĩtaga miscarriage mbere ya wiki 20. Nda yothe ngiuma mbere ya wiki 20 ĩyo nĩ miscarriage. Na gĩtũmi nĩ tondũ mwana wa wiki 20 rĩ no ahote gũ survive. Angiuma na arorwo wega rĩ no ahote gũ survive. So before 20 weeks ĩyo nĩ miscarriage. Kuma 21 weeks gũthiĩ rĩu na kũrĩa, in fact 20 rĩu ũyũ nĩ mwana ũngĩhota gũ survive na care. Ndangĩciarwo o ũguo na survive wega, but nĩ mwana ũngĩ nyakuo na ahote gũtũra. So second trimester nĩ trimester njega tondũ nĩ mũndũ mũgima na nĩ mũndũ like ũngĩhota gũ survive. So and yet ndĩritũhĩire nyina mũno, nĩ mũndũ ũrathaka kũu thĩiniĩ. Yeah, I think hatirĩ maingĩ ma kuga about second trimester. There is no much, eh? He ultrasound ũkwenda okay within At week 28 nĩ twĩkaga ultrasound. 28. 28 weeks. 28th week, Ĩĩ, eh? agĩũka kũnina second trimester. In between angĩkorwo mwana nĩ atuĩkire ndarathaka, kana angĩ makaga makauga nĩ arathaka mũno, kana ndĩraigua karuo hana, then nĩ twĩkaga ultrasound. No routinely tũtitindaga tũgĩka, twĩkaga, sorry, twĩkire week 6, tweka week 12, tuoka week 21, 2021 tweke ĩngĩ. Ĩyo ĩroraga atĩrĩrĩ, ĩroraga again atĩ ciũga ciothe nĩ cikaire wega. Nĩyo mũndũ kwenda kũmenya kana nĩ kana ga kahĩĩ akuĩte kana nĩ kana ga kairĩtu, nĩ tũmeraga at week 21. Then week 28 rĩ, another one, tũkarora atĩ placenta nĩ ikaire o wega na mwana nĩ arakũra o wega. Then thutha ũcio tũgacoka gwĩka in third trimester ya ultrasound. Good. Koguo rĩu no tũke third trimester. Yeah. So third trimester, haha tũkinyire to 28 weeks. 28, so nĩ week 29 all the way to pregnancy ikaraga week 40 o kana ĩbatiĩ gũikara week 40. So third trimester, no pregnancy yote ĩrĩ kũnina week 37, ũcio nĩ mwana machua, koguo no aciarwo. So anytime mũtumia ũninĩte week 37 angĩthiĩ into labor rĩ, ĩyo nĩ term. Kũrĩ angĩ maikaraga until week 41, in fact ona up to week 42. No 42 tũtiendaga mũno tondũ placenta nĩ gũkũra mũno. So third trimester yumaga week 29 ĩgathiĩ all the way to between 37 and 41. Aya, hau tondũ he kaũndũ wauga, reke ndĩgakinyire. Danger cia njogu gũkũra mũno nĩ irĩkũ? Nĩ njogu nĩyo ĩheaga mwana irio na nĩyo ĩheaga mwana oxygen arĩ nda. Rĩu njogu ĩngĩkũra ĩremwo nĩ kũhe mwana either irio kana oxygen, mwana ũcio e thĩna-inĩ. One, angĩkorwo ndarona oxygen ya kũigana, nĩ mwana ũgaciarwo atarĩ na brain very active. Angĩkorwo ndarona irio cia kũigana, nĩ mwana ũgũciarwo arĩ malnourished, arĩ na kũu thĩiniĩ. So nĩ very important kũrora atĩ placenta nĩ ĩrakũra wega. Yes. Okay. So rĩu haha kaũndũ ndĩrenda kũmenya ka ĩno trimester ya even before within, eh? Yes. Na rĩmwe ndakũria kĩũria ũtige kũndora ũguo ũgatheka. No, I get happy. No, nĩ nyendaga kũrio ciũria tondũ nĩ kuga andũ nĩ maramenya. So no rĩmwe no menya ũndũ ũratarĩ ni ndĩroria. No, nĩ njũĩ ũragĩria andũ aingĩ. Biũ. So kĩũria ngetaga, some women get irritated kuonana kĩmwĩrĩ, having sex during pregnancies, whereas others enjoy more. True. Twĩkũ nĩ kwenda within what trimester? The first trimester. The first trimester rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ amwe matendaga kuona partner, nĩ arĩa angĩ matangĩiganĩrio. So na ndũngĩmenya nĩ ũrĩkũ na ndũngĩmenya nĩ pregnancy ĩrĩkũ ĩgeka ũguo. Koguo pregnancy ĩmwe no ũkorwo ndwendaga kũmuona, pregnancy ĩno ĩngĩ ndũrenda athiĩ kũndũ. So yeah, but na gũkũ trimester ya kerĩ na ya gatatũ rĩ, ĩyo ona no gũkorwo no kũnoga, ti libido. But ya mbere nĩ andũ nĩ either makamũmena kana makamwenda mũno, whichever it is. You mean a woman can still have libido arĩ pregnant? Yes. Oh. Some a lot, some too much. Haya. Haya. Yes. Okay. So by the third trimester, what has the mother achieved? Nĩkĩ na mwana ona tũkinyĩte kũ like Rĩu mwana nĩ oh, kĩtwambĩrĩrie na nyina. Nyina, for example, nĩ ongereire kiro cigana ũna. Ah yes, that's another question ngwendete gũkũria. Nĩ ugaga atĩ nĩ hatĩka mũtumia kwaga kuongerera kiro e mũritũ. Yes. No nginya ongerere kiro. So nĩ ongereire, ambagĩrĩria kuongerera kiro kuma between week 20 and week 24. Mbere ũcio ndabatiĩ kuongerera kiro. After 24? Mbere ya 24. Mbere ya 24. Ĩĩ, no kuma week 24 rĩ, kinya na kũrĩa week 38 nĩ arĩongagĩrĩra kiro about 2 every month. We. So by the time mĩeri 9 ĩrathira ũra expect kiro Mũndũ arakorwo ongereire kiro ta 10 kana 15 hau in between. Yes. Na plus tukĩongithia bado ciongerereke? Tũkĩongithia tũtibatiĩ kuongerera. Ici ciongagĩrĩrwo, mwĩrĩ wongagĩrĩra ta tũrĩ nyamũ cia gĩthaka-inĩ, tondũ nyamũ cia gĩthaka-inĩ ĩrĩ kũgĩa mwana ĩ. Ndĩhotaga kũrĩa, so ĩrĩaga maguta marĩa yeigĩire. So mũtumia wothe pregnant no nginya ongerere maguta in the body. No ũrĩ kũgĩa mwana rĩ, ndũbatiĩ kuongerera. Hĩndĩ ĩyo ũngĩongerera nĩ ũru. In fact, ũbatiĩ kwambĩrĩria kũ lose, ti But kuongerera. Tuki you know tukiongagĩrĩra weight twarĩkia gũciara. Tondũ nĩ tũrĩaga ũru, tondũ tũrĩaga atĩ nĩ tũrongithia, tũgakĩnyua ũcũrũ mũingĩ ũrĩ na cukari, tũkarĩa cabaci ciothe iria tũkwenda. In fact, all mũtumia ũrongithia akũnidi, by the way, nĩ maĩ ma kũnyua. Ma kũnyua. Akũnidi kũrĩa normal diet, normal amount of food na maĩ, hydration. Haya. Maya mangĩ maũndũ nĩ Atĩ njahĩ anga tũtherũkĩrio thubu. Nĩ njega, no ndũkarĩe gĩcahĩ, ũrĩe gacahĩ, yes. Ndũkarĩe mataha, ũrĩe itaha. Ehe, yes. Is it? Yes. So after delivery ndũbatiĩ kuongerera kiro ingĩ. In fact, after delivery nĩ ũbatiĩ gũte kiro, tondũ maguta maya ũreigagĩra rĩ, nĩ ũkwambĩrĩria kũmarĩa, yes. Yeah. But as long as we pregnant kinya na kũrĩa week 38, no nginya wongerere kiro. Na ũngĩkorwo ndũrongerera kiro, no hakorwo harĩ ũndũ ũtarĩ mwega, no ũkorwo rĩngĩ placenta ndĩrakũra wega, no gũkorwo maũndũ maingĩ. So tũtiendaga mũndũ age kuongerera kiro. Again, tũtiendaga wongerere nyingĩ mũno, tondũ ũguo nĩ kuga hihi nĩ ũkũgĩa kĩndũ ta blood pressure kana kĩndũ ta cukari. Ndũbatiĩ kuongerera ikĩrĩte Too much. kiasi, yeah. Okay. Good. Na nĩ wekega nĩ kũhutia ciũria gũkũigĩria, but before then, he kaũndũ ndĩrenda ku understand ngĩũrĩria mwĩroreri. Yes. Akorwo mũtumia akuĩte tũmahatha tũingĩ, nĩ nyendaga gũtinda ngiuga twa Lydia tondũ nĩ atũrĩ na nĩ no nyende gũtap kĩrathimo kĩu. Let's say amen, yes. Ehe, mũtumia wĩna kana single kamwe ta kaneli na mũtumia wĩna tũ triplets mekuongerera the same kgs, 10 to 15, kana mũtumia wa twana tũingĩ will add more kgs? They'll add a little more, not much more, a little more. Nginya cigana? No akinye ta 20 ũguo. No, ta 20 marauga mbu kaĩrĩ ĩno arauga mbu angeci like he 20 kgs. Na gĩtũmi nĩ tondũ onake kĩrĩa akuĩte nĩ kĩaingaingĩha na kĩrĩa areigĩra nĩ kĩaingaingĩha, tondũ mwĩrĩ nĩ ũramenya ũkongithia andũ aingĩ. Ah, ah. Yes. Harĩ trimester ici ithatũ, nĩ complications irĩkũ mwe expectaga mũno no ciumĩre harĩ mũtumia? Na ngĩrora ũguo ndĩracũthĩrĩria kĩndũ ta pressure, preeclampsia, eclampsia and also gestational diabetes. Hormones cia pregnancy rĩ, cikinyaga peak kuma wiki 20. Koguo mũtumia no agĩe pressure kuma wiki 20 kana no agĩe gestational diabetes. So after week 20 nĩ tũkoragwo twĩ very keen kũrora pressure ya mũtumia. Harĩ baseline ya pressure ĩngĩambata hanini, tukambĩrĩria gũcheck more closely. Kũrĩ arĩa manyitaga pressure aingĩ, for example, airĩtu matarĩ, airĩtu very young, airĩtu na gũkũ age 18 na kũu ũguo, na atumia arĩa akũrũ biũ, na kũrĩa 40 45, acio angĩ arĩ na ndarĩ, nĩ tũgũkorwo tũcũthĩrĩirie mũno kana nĩ akũgĩa preeclampsia. Preeclampsia nĩ pressure o ũrĩ nda, no andũ arĩa angĩ makoragwo na pressure ona mbere ĩyo rĩ, no meongerere preeclampsia ya nda. So no gũkorwo wĩna pressure kuma tene, kana no ũkorwo wĩna pressure ya pregnancy, ĩyo ĩtagwo eclampsia. Ũru wa pressure ĩyo nĩ both to the mother and the baby. To the mother, no ĩkinye handũ ĩgatuĩka kĩndũ gĩtagwo eclampsia, kũndũ ũkambĩrĩria kũgĩa fits, convulsions, na nĩ very dangerous, na nĩ ĩthũkagia kinya higo, to the mother. To the baby, ĩthũkagia placenta, so that the baby ndakũhota kũgĩa oxygen cia kũigana na ndakũhota kũgĩa irio cia kũigana. So nĩ kĩndũ tũgeraria mũno gũ control nĩguo placenta ĩikaire, ĩikare ĩrĩ healthy, na nyina aikare atakũgĩa eclampsia icio. No kũrĩ handũ ikinyaga cikarema. For example, harĩ ĩngĩ even worse ĩtagwo HELLP. Neyo ĩngĩkinya hau In fact, ona ũrĩ wiki cigana nĩ tũrutaga mwana, tondũ ĩyo nĩ gũkũraga na yũrage mwana. So kũrĩ pressure cia mĩthemba ĩngĩ, no rĩu mũtumia rĩ, nĩ akũbatiĩ kũrorwo very keenly arĩ pregnant, arĩ gũkinya wiki 20. Nĩ tũroragĩra pressure icio mũno mũno mũno, nĩguo tuone atĩ ndanakĩgĩa, kana agĩa tũmenye how quickly tũkũmeheranĩria, tondũ pressure ya pregnancy yũkaga tondũ wa hormones cia pregnancy. Ĩĩ. Trimester ya gatatũ nĩ ũkwenda mũtumia akorwo amenyete EDD, expected date of delivery? Yes. Ĩyo amenyaga kuma ũkĩambĩrĩria. Tũrĩ kũmenya period yake rĩ, nĩ tũmwĩraga rĩrĩa akagĩa mwana. So it is known. Na rĩrĩa twekire ka ultrasound ka wiki 6 rĩ, nĩ twakonfirmire kana tũkĩmwĩra we ti hĩndĩ ĩyo nĩ rĩna. So nĩ abatiĩ gũkorwo amenyete. So EDD nĩ time kuma wiki 37 ciathira kinya wiki 41. Yeah. Okay. Ũkwenda ĩharĩrie atĩa nĩ ũndũ wa thibitarĩ? Nĩ njona inyuĩ rĩmwe nĩ mũkoraga complications ta icio. Mũtumia ũrĩ nda no nginya athiage kiriniki, na no nginya akorwo ebangĩte kũrĩa akagĩra mwana ũcio. Wongorwo nĩ kiriniki kũrĩa ũthiaga nĩkuo ũkagĩra. The main thing ingĩra atumia marore magĩthiĩ kiriniki nĩ atĩ kũrĩa makagĩra ciana rĩ, nĩ kũndũ kũrĩ theatre, nĩ kũndũ mũndũ angĩgĩa emergency na atwarwo theatre, tondũ hatirĩ bata wa gũthiĩ handũ ũgĩe emergency wambĩrĩrie gwetherwo ambulance ũthiĩ theatre, tondũ emergency cia pregnancy nĩ very severe na ikoragwo irĩ cia andũ erĩ, nĩ mwana na nyina. So mũndũ akarora atĩ nĩ thibitarĩ ĩrĩ facility atĩ kũngĩoneka atĩa na atĩa no atwarwo theatre na no kuoneke thakame. Icio nĩcio indo iria cierĩ twendaga in pregnancy. Ĩĩ. Rĩu iria ũrenda hĩndĩ ĩyo mũndũ arore. Ĩĩ, arore. Then kahinda-inĩ gaka ĩ, nĩ mũra consider, fine, akorwo ndĩ first trimester, second trimester, third trimester, nĩ mũra consider ũhoro wa gũkorwo in case akagĩa normal delivery, na kana akagĩa na gũthĩnjwo, nĩ mũra consider mũrĩ erĩ? Icio ciũkaga third trimester, kũmenyeka kana akagĩa normal kana ndakagĩa normal. One, angĩkorwo mũndũ anathĩnjwo maita makĩrĩte merĩ, rita rĩkĩrĩte rĩmwe, maita merĩ onwards kũrutwo mwana, rĩu ndagaciara rĩngĩ normally, arĩciaraga na cesarean section. Angĩkorwo nĩ rita rĩmwe, no tũgerie kuona kana no aciare normally. Kũrĩ ũrĩa tũthimaga tuone kana no aciare normally. Angĩkorwo ndarĩ akwo cesarean section rĩ, rĩu tũkoragwo tũ expectete akagĩa mwana normally. No twakinya third trimester rĩ, kũrĩ maũndũ mangĩtũma tuge atĩ ndũkagĩa mwana normally. For example, tũngĩona mwana atĩ aikaire na breech, kĩongo kĩrĩ na igũrũ, magũrũ nĩmo marĩ na thĩ, ũcio nĩ tũmwĩraga kaba gĩkwo cesarean section, nĩ safer for you na baby. Angĩkorwo ena high blood pressure ĩragiria, ĩra interfere na mwana, then ona no twĩkaga emergency cesarean section. So kũrĩ maũndũ gĩkundi kĩngĩtũma twĩke emergency nĩguo tweheranĩrie nyina na mwana very quickly. So tũmenyaga properly in third trimester, and even more properly arĩ gũthiĩ into labor. Kũrĩ ũndũ ũngĩthiĩ into labor na nĩ ũgũthiaga in normal labor na nĩ ũgũthiĩte na gũthiĩte, ũigue twakwĩra again nĩ tũgwĩka cesarean section. That depends on either mwana ngoro nĩ yambĩrĩria kũhũra ũru, koguo nĩ atuĩka stressed, kana nĩ wambĩrĩria kũ bleed, placenta nĩ yambĩrĩria kweheranĩra nawe, which means both you and the baby are in danger. So mwana atarĩ araciarwo normally, tũtiugaga nĩ agũciarwo normally. Tugaga atĩ nĩ araciarirwo normally, tũtiugaga nĩ agaciarwo normally. Yes. Okay. Thank you, Dr. Jane. Tũgũkinyia hau mũgĩkũyũ ugaga ũtatiga ndakora. Tũkenda gũkora rũciũ na oke na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe mwathani gũtũhe mahinda haha tũgũtungatĩre, na hĩndĩ ciothe nĩtugaga ngumo cimũcokere. Nawe nĩtũkũririkanagia ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩnaguo, kĩrathimo kĩu gĩkoragwo kĩnene. He kaũndũ kwenda kuga tũtanarĩkia, kairĩtu? Ah, no ngeithi ingĩ. Rĩu nginya nyonete. Na njĩre atumia maikare wega, na makuona magakũgeithia, tondũ you make their lives happy. Thank you. Yes. Thank you so much. Yes. Na rĩu nawe ndona Facebook andũ maragwĩta kairĩtu tondũ agwĩta Tondũ kairĩtu. njĩtaga kairĩtu. Yes. Ndĩ kairĩtu gakũrũ mũno. Aca. Aha, your soul is girly. Yes. I pray so. Yes. Eh. So bye bye, mwĩroreri. God bless you. Asante. All right.